Irumia ria ica ikuhĩ kũrĩ thirikari uria wari munini wa President Rigathi Gachagua nĩerĩga kũmĩgiritania na wendia wa nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas, akiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũtiriha thuguri ĩno na raia ũmwe kuma bũrũri wa Turkey. Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeenda. Ikiletwa pale cabinet nikapinga. Peke yangu. Watu wengine wote hapo ni waoga. Wakiona rais wanatetemeka namna hiyo. Mimi peke yake ndio nilisimama cabinet nikasema Bomas of Kenya is a national heritage and we cannot sell it. Imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali. Mnamjua. Hiyo Bomas imeenda. Thutha wa thirikari kuregana na mĩario ya Gachagua, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũndũire Umi Bashir akiuga taito ĩrĩa nyũmba ĩno yegwatĩire mwaka-inĩ wa 1971 ĩrĩ o moko-inĩ ma thirikari. Rĩu President William Ruto augĩte waki wa nyũmba ĩno werũ ũkwambĩrĩria ciumia igĩrĩ ciũkĩte. Ikaro-inĩ na ndudi yake ya minister mũcemanio-inĩ wa kwarĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria, President Ruto augĩte matanya ma thirikari nĩ kũgarũra nyũmba ĩno nĩguo ĩhũthĩke gũtabanĩria mĩcemanio ya gĩbũrũri. Ihinda-inĩ o rĩu ndudi ya minister nĩ yanĩrĩire mũbango wa kweherio kwa mabati ma asbestos honge-inĩ cia mũingĩ na andũ kĩũmbe nĩguo kũgitĩra mũingĩ. Mayarĩ mabati makoretwo magĩkuruhanio na mũrimũ wa cancer. Mabati ma asbestos nĩ mahũthĩkire mũno rũhonge-inĩ rwa waki mĩaka-inĩ ya 1960 na 1970 marĩa nginya ũmũthĩ ũyũ makoragwo nyũmba-inĩ nyingĩ cia thirikari, mathibitarĩ hamwe na mathukuru.